Minister wa ukui wetagwo Murkomen Kipchumba ni aratongoririe aikari a kuria Mobatha kuhanda miungurwa ya miti 10,000 Mikindani Jomvu sub county. Murkomen arawire ministry yake nitanyite gukorwo ikihanda miti milioni 30 na kurerikana milioni 20 igukorwo ihanditwo ni State Department ya maundu ma barabara, milioni 10 ihandwo ni State Department ya maundu ma ukui, na agakiuga hatiri undu tanganja ni mahandite miti 415 cia karatathi okauga kana ile cikirirwo uritu na njira nene muno. Ma CSs kana ma ministers thini wa thirikari ya President William Ruto ni marahuthirire mbeca nyingi muno hari maundu megie uhandi wa miti, ukirikana ati ni marahuthira mbeca cia muingi kuringana na uria gutariirio. Urarikana ni riri bururi witu wa Kenya na muno makiria thirikari yukirirwo ni tondu wa